Sebastian Migne ni nyabara na uria ni raia wa bururi wa Faraja uria uri na ukuru wa miaka 46. Thini wa ibarua iria naruta nyabara uyu anakorwo na timu ya DRC Congo imwana citakiritie miaka 20 gatagati ka mwaka wa 2013 na thutha ucio agikorwo akiambatirio ngathi na gutuo nyabara wa timu ya bururi wa DRC gatagati ka mwaka wa 2017 na mwaka wa 2018 mbere ya guka bururi-ini. Timu ino ya Harambee Stars nyabara uyu kuma mwaka muhituku ni akoretwo agithii na mbere na kumiruta wega guku igitongorio ni Captain Victor Mugubi wa Nyamoro thakagira kirabu gia Tottenham Hotspur na ninge magitira kiharo gia guku mucii kia Moi Kasarani. Jorua iria cianateka muno kuri timu ya bururi ya Harambee Stars kuma hindi iria yambiria kwingirania na mbitika citiganite ni muthaki Mike Origi uria wanathakira timu ya bururi ngucanio iria nyingi agithaka ngucanio 120 nake Dennis Oliech agituika muthaki uria wanaingiria bao nyingi guku agikinyithia bao 34 nginyagia riu gutire mundu uri wa bunja rekodi. Timu ya bururi ya Harambee Stars thini wa mbitika cia AFCON yanakorwo igika wega nginyagia ngucanio cia makundi kuria yakinyire mwaka wa 1972, 86, 99 na ria muico makinyire ngucanio-ini cia makundi mwaka wa 2014. Uguo ni kuga ati maracokereria mbitika-ini ici thutha wa miaka 15.